Cietagwo Charles Kamondo. Nyibone nyingi muthuri uyu cimumaga ta githuku na undu uria ugegagia andu ni ati Kamondo ndandikaga nyimbo. Ngucira ici na nyimbo makiria ma 50 ona ngane makiria na ndandikaga. Uguo athiaga studio akaruina uguo. Akorio wandikite ha. Ona ndungimwira ni ahitie urakimwira ahitie na ndandikite. Koguo cikoragwo kiongo ciake. Aine akarikia no cio gathira. Niko guo na ti andu ingi mahana uguo, by the way he's a genius. Na niko guo na ni murata wa my dad muno, mwitaga metanaga general. Ati hende mamenya na mamenya ndija gatende. Niko guo karibu sana kiongozi. Thank you very much. Ogo wakiuga nyambe ndeithie mwiroreri wa Parothi wa Thayu TV. Hothe agitwiroreire akiri. Yes. Njuge o taugo oiga maundu macio oiga te iwakaza ni murata wakwa muno ni hakiri theri. Na rekengwe ni muthuri unjagekaga muno na tugikoretwo twindugu nene muno ndiwe kihinga kiehiriire ku. Tondu emwana ni ahuragira tukakiarangi oguo na maundu macio magagikorwo memega okuo ndikwaria muno manine thu maingire juka ati ndure mwaria kajuka thi mwaria right koguo uri Kamondo atigirwo ni ndege. Thank you muno ndikwenda kwegana muno hau no tondu uhoro ni ugiukire ri nini ndatigirwo ni ndege oyo agicoke gikigua na nundu autia mwathani ngikiruta ngobia nundu wage na ngagwita atiri kunyihia ndu ni kuhĩnja ngai atiri no murare uguo ni ndega thara-ini ndu wa mbere kwanja tiro to gathara-ini nginya kwao Parazo jet mwire ngai ndarora ithithi tondu ndamionaga no ni amuonire na undu ucio wakiri mwega muno na undu uria wari wa magegania muno ni ati he muthuri wiho hakiri theri marira athi niwe kihumo kia maundu macio mothe na muthuri wa bata muno na ndikaraga ngimuhoyagira mwathani aikaraga akimwegekaga na riu ri reke tothikire mwaria mukaribisha no ramu introduce. Thank you muno ndimenyera tro thank you muno inyui muturite muragia ngagura mugunda ku ngagura tiri ku agatiri ni uteanga nduteanga ciuria ta icio ni ugukorwo ugicokerio ni maina wa marira na ndimucokeria ngatho muno ni tondu ni muthuri hakiri theri wanandora wega ta iria ririku tondu ndanamenya na andu aingi metagwo Tito no ndire ndagia taito uguo ngwiciria umuthi asemaga kecho ni muhogo ni muhogo thank you na nitugukorwo tugikiaria na hakiri theri tondu ni muthuri wanjiguiriire tha muno ithe wa ciku ni muthuri ngai aguturia miaka mingi muno tondu ndie ndona uguo ithe wa ciku aromwegekaniria na nyina ciku nurete ithe wa ciku jabe nguri ithe wa ciku eho no korwo ndari ho ni agugiuka rehe ciku oko ciku ndari ho ni ugumurehe itha ciku ni onege ndeciria kemuru anjugucaga kana ni atia ni onege ndeciria ngo ithe wa ciku reke ngwire kiria giatumire ndimumenye ithe wa ciku muthuri uyu ri ugwitwo ithe wa ciku ri kwanja riu ni ndateaniria macio ri maina ngatia ri reke ndimwite riria ritari ria kumutengura muthuri ugwitwo maina ithe wa ciku ri ekiri uguo akihurira nyina ciku uri onake na makejera nyina ciku akejera ni tukwendete muno twina my lollipop na tondu memory ni ngihetwo ri nikio ndagwita ithe wa ciku muthenya ucio wari wa migunda ri watwarite na ndwatigire oro uguo na ngara koguo wi muthuri hakiri theri ithe wa ciku Kamondo ina memory iguru muno tondu ariri ni mundu twathira gikirikana asa ni ithe wa ciku to nginya ngucunguce no wirehe kuri ni wi ithe wa ciku the teacher yes okay
riu muthuri uyu akiri haha na kaina maundu maingi muno mamagegania to ni hakiri theri ana ne nguvia Kenya mbere mutarire maundu atakiui imwe ni ndia cabaci njikirite nguvia tumarira na rio nyumba ndi ndariganirwo niki muthuri wa bata muno wana ndora ni nyingi athiaga wana ndora kiruga cabaci kamikira kuga ri occasion ya kuria ana ndora na thiguku ciana ciothe cia baruthi ati riu ndicirugamirire koguo ni muthuri hakiri theri njuge mwathani aromwegeka na ari mutungatiri ungi ningi wa mwanya ningi takuri wetaho mutungatiri Dr. Ngaroya mwana nyonania na andu angi tigaithio uyu kijoka go mugaithio kumbe ni maguta mathe ni mutongoria mwathani onake aromwegeka koguo thengi muno maina marerande akiri haha ningumukaribisha nigetha akiariria we mwiroreri na ngai ni ukurathima. Thank you, karibu sana mheshimiwa. Thank you muno Kamondo. Asante. Hingo ciothe tukona nawe ri njua kaundu kega yani ugukena tu ugukena. Thank you dachi. Riu nguigwa gwa tukahe mundu rari Dubai kani arokire ni ungigatugatero ture kani arokire. Thank you muno ne hau ngukaga ni ora ngui niwe tono ngukaribishaga ukorire ma Dubai thank you ate ngai ni aberia kwa bararia andu akwa Kamondo tiga kugarorogano tiga kugarorogano aberia kwa bararia andu akwa migunda kare kare ri ukiona wao weka taya atirugite maguru mao me ngari cio cikirwo matairi itingigethi uguo cio ngari na tairi wagorania rimwe ona tikugarorania ni ho nyuma ni haria riri ni haria we ukunyite microscope haria hatayo tondu ni ngukaribishaga ta umete na no nyende muno wendie migunda nginya Dubai ko karibu sana. Thank you Kamondo niki kinyitite kirio nyitite niki unyitite niki kinyitite nikio beciririe ona ingeciria meciririe mationaga meciria mationa no gakiria nyitite nikio no nikio kihutia waigua tari ki ni watari kirfau kibao oro nguo ogikona uhoro hihi ndiui haya hutia hau waigua tari ki kuhutia riu thina ino ti bleu niki we wa baruthi ni urathi tondu wagira kuhũthĩka ahuti kaunite wega ego taigatu tari ki ni weciriria taga hutia ndio ningenda kwaria wa inyanya haha haya eciririe ndanabona thaa muthemba uyu no korwo ti thaa nĩ nyamũ ĩkonainie na mbica ĩni we mũgĩ akiri theri ĩno nĩ yako nĩ mbica mounted ĩthiĩ ũcurie gwaku aya andũ moka rĩ makĩona mwena mũciĩ kĩngũria kĩũria he kaũnda noti wamĩigana thutha ũguo wamĩkĩra ũguo rĩ Kamondo nĩ kũhũra ĩhũgũra amĩrore kaba menye mbica yatona thutha reke njuge atĩrĩ kana ndũ na noti no nginya ndĩgarũre tondũ rĩrĩ kwĩgarũra to kwa arĩa maramĩona nĩ nginya kũmĩigua nĩũramĩiguĩra correct rĩu koguo no rĩ twarĩra wa kĩige wa Habakuku cingĩhire ndatigĩte kĩige nyina cũgũ akia okay ndĩmĩturie correct niĩ nguga Kamondo reke ngwĩre mbica yaku ũrĩa ĩhana tondũ ndĩramĩona itanjĩra my brother haha ũikarĩte gĩtĩ-inĩ gĩa sofa set kĩnene mũno ngũria nĩ kwa arabu rĩ ũrĩa ũikarĩte rĩ like a boss na wĩna kagoti karĩa wendete no ti like a boss ũikarĩte ta enyewe boss mwenyewe igwe tiraika nĩ boss arabu pasa Ngaroya ũngĩrora mbica ĩyo ũguo rĩ Kamondo no ũgenda rona kweli kĩndũ kĩu gĩatũma njigue gũita maithori by the way ndũngĩcirĩria
Niele mwele. Ono kitu bicho na huru tu tene by the way. Agagwera odong my brother. Ona bisheno. Robero leo gire kenera Ngai. Wina magu. Ke nyumba mwathani ni woe ndigitumi. Utire ndeo genyumba gwo oyate dire bata. Ukenyumba mwathani ni woe ndigitumi. Utire ndeo genyumba gwo oyate dire bata. By the way, na itanariganirwo ri. Itanariganirwo. No wakorwo waria ciugo njega muno baruthi waiga atiriri uhoro wegie nie na producer ndajira ni ndaite tondu ndakiona kuria nyandikite na ndoi rwimbo no na ninga kwa ande wa bata muno tondu njira kwa atiriri njuragio o ni stanza ni cigana ithano ona nona tugagikinyia hau koguo niĩ nĩ ndĩtambũrĩte hakwa nginya nĩ ũkorwo ũkĩmenya wenda kũina nyĩmbo ibungo cigana na rĩu reke ngwĩre ndĩrenda gwĩka korabo na mũndũ ũrona mũno gwĩtagwo Sammy K tondũ niĩ njithakagĩra ngiraundi ya thĩ na rwĩmbo rũrĩa twĩkĩte korabo nake tũrenda by the way gũshoot video rĩtagwo nĩ kwarĩ mũndũ ũmwe wetagwo Cornelio warĩ mwendi Ngai na mũmandũ mũno wega wake ũgĩthiĩ ũkĩngĩya mũno ũkĩhutia Ngai akĩririkanwo ũgwĩtanga nĩkĩ rĩu ti Sammy K ruo ũgwĩthĩnia nĩkĩ na Ngai nĩakũĩ makĩria marĩa wĩũhĩ wow itugo tugikerekereria video wona mwarekie ori ndugifurithia baruthi na ariko gabatirire riu thina ni atiriri thina ni atiriri kuina ne turinga wega no thina ni ati ni wo tukuragia to no eturirehera ari ndingira na ndehero acha yaguta meri hakinya haria hagutuga kugatheria horo wegi nyimbo icio na skiza tune nona argument cia kamondo ni cia politician piu tondu ambe ndungimuhota na ndari hindi aria anja agwathi na ndari agwathi na njeri akuhe ri uigua na nimo anjiwa uguru yagirire ngatho kuririkana anjeri ari akinya tha iguru ria mubuto kinya tha iguru ria mubuto hindi twarire ka kuririkanagie ndi muthuri o anjiri atiriri twi haru tuhurukite ajira na riu kamundu guku tonu akamariti ni no turithie guthambira na woka oguo na mubuto alafu ngimwira Kenya thagetikira gwiguru ni muthuri muge nake aigua renda hora atiri nona agwirete Kenya thagetikira iguru ukamenya ati ihuririe koguo nikio ndakwira kugwe na kio rohota na argumentira agakuhe ya ukiro ya gwira no kinya wiganire no mwathani kamondo burathime mohoro na njira nguhe matemo ma mohoro muthomine ni Charles Kamondo kabere kwari mukaminjo gwaikarire njenge muruthi wiroreire Mheshimiwa mwekaine ta honorable muthuri ti ithe wa Ciku aka Maina wa Mareradi kugathiririo na njira nene ni atongoria matiganite ni undu wa kwirutira na kwihotha ta ngurwe imwe kwa imwe ati no nginya Muini Ngothi Charles Kamondo migunda iria anerirwo ya maigirira amiteanirie na kuga ati we no nginya amuhe mugunda uronekana muthenya wa muthe gugitanywo no nginya munyitithie taito handu hatito reke tuigue miario ya Maina wa Mareradi agitariria thengi muno bwana Kamondo na tondu amera ndihothete ta ngurwe ni ndi ngurwe ihothaga no muthenya wa ngurwe igire ni kabangu ikaikara na kureka huthira gaka ngurwe igire kabangu ni kabangu mundu wa nyama hona macio ni mohoro na njira nguhi kuma gwa Charles Kamondo na ni na indita Maina wa Mareradi Kamondo hende twari marindu atwire no wanerwo migunda mingi muno no nduru wono no mwe ona nduru wahutia taitu ati mundu akuire mugunda
Muini ucio nguthie githie na mbere na gutariria ni athiete na mbere na gutariria reke tuigue miario yake agitaririe tondu twi mohoro-ini ni mandanerirwo meingi na ya maigirira no mwathani ni agitemete njira tondu ni ndamuradirio yothe anandahika mundu gwetwo kana mutungatiri gwetwo ndagitari ti mutungatiri ngaruia ni akumithirie roho wa gutahikwo na njira nene na reke tuthie na mbere na kumuigua uria agugitarira tucoke mohoro-ini ndagika nini mutungatiri gwetwo mutungatiri ngaruia ni acambirie caitani na njira nene na kumukumithia na ningi oroho kugathiriria muini nguthi Charles Kamondo ka mbere kwaria reke tuigue miario yake uria arathiire Kamondo Ndeto Matemo twaririe tukiuga thiini wa ibuku ria Leviticus chapter 18 kurutia mweri wa 26 ati teri ni utahikaga mundu na no unengerwo teri no kurege na nikio tukite muthenya wa muthi ni tondu twaririe teri no nginya witikire Kamondo kuma muthi na aritara plot one by one kuma na togwa kugura ona gwaka nigetha korwo na mucie gwake tondu ni kiugo kia Ngai kiaritie you shall decree a thing and that thing shall come to pass and that way we are here nigetha Kamondo tumunyitithie taito ire taugire no nginya thiini wa thakame ya Jesu Kristo ni tondu Ngai witu ni mwihokeku hakiri uguo muini ucio Charles Kamondo ni acokeirie andu a diaspora ngatho aria mathiete na mbere na kumuvutira na njira nene reke tuigue miario ya muini ucio nguthi kenera Ngai thengi muno andu a diaspora ni tondu ni ndakihurirwo thimu ona ndioi kana ndikiri riera-ini kana ni atia no ni ngumucokeria ngatho muno mwathani aromurathima na oromwika maundu manene na makugegania reke tuigue na tutirihe na miario ya mheshimiwa Maina wa Maryland aka Washiku naguo thutha wa gukorwo tuthiite kuria mwena wa Malindi buroti-ini cia Ndapwani na Kamondo ugicagurwo ni andu akuria diaspora na makiuga ni mekwenda tugutuge na buroti imwe ya Ndapwani na ugitwira twana tahikwo ni nyingi no tugikwira ino ni iyo ya utahikite ya mwisho no yari ya mwisho tugatahikwo ningi na tugikwira ino ya Maryland no iko nayo iri ya mbere ati mwisho wa iria watahikitwo cia kinya mwisho tukihingura murango mweru wa gutuma uge na title deed ya buroti imwe ya kuria Ndapwani naguo muthenya wa umuthi njokete na title ino yandikitwo title deed ya Malindi Chakama phase 1 na namba ya mugunda waku ikandikwo this is to certify that Charles Kamondo Wajogu of ID number is now registered as the absolute proprietor of the land comprised in the above mentioned title deed. Umuri kwatire Kamondo ati muthenya wa umuthi title iyo ni turenda kumenyana moko-ini maku na nie ti ni ngukunengera ngumihadova hari Dr. Bishop akunengere wigwatire broti ya kuria Pwani nigetha itongana na road cigithie kuria mwena wa Pwani ukamoragio nawe mugathire tutwarane hakiri uguo mumemerekia nguthi nake barothi wa thayo kuria media yake kana social media yake ihuthikite aka barothi wa thayo TV ni akeneire Maina wa Maryland na mucokeria ngatho na njira nene ta uria aratariria na gukenera ndugu iyo Nili hakwenda gucokia ngatho wa mbere ni Mr. Maina wa Maryland ndugu itu nake ni ri umithio na no njokie ngatho muno makirio na hari Pastor Ngaruia na kuri andu aria mavu in fact ndikuririkanaga ati ni andu mavutire na ngumuhuria turu tuikarire tuki ni ndu agutindania thuthirikana maundu mamwe koguo na still muthuri ukwigira gaburoti ka mbere rirwo handu twekire launch ndimubangire launch na kari ukamia ni ureke nguire Ngai ni amenyaga mwana ucio no ugathie na ona ndiamenyaga ti acokire guka no wangunyagira mundu wa Ngai twagweterwo haria kagwathirie atia yari PR karia kangenije tukiyukira muthenya umwe kumbe ne kumire na nie ndiramenya ndina rwa message ndira kama ndo tuthie nginyite ndefurayo bari ngithoma ka message ngigwereke tukiyumie ndikwira Kamondo ni tugithie tu ni tukiumire no tugicoka ri tika twari na Ivasha Kamondo akija agutha Kamondo uguo kari atia thagwa na gugeikarire muno na tukire tugo byangu na mugo tucokire muno ri aimu utawe nginyonga bakwariririo mwari uri ukuheanaga ri ndari guku na imwana ciao ciugire atiriri ona gwao kuri ona mundu wina wathe ungitei uri ona itura ria gutiagite gikira Kamondo tukiyumia giaku kiri ho Ngai na thutha wa 2 weeks
niguo gwake breakire news Wow. macio nimo mohoro githoma njitamo Mũkami gwaikareire njega mũrũthi wĩroreire Kamondo ka mbere kwaria Barũthi wa Thayũ TV. Thank you very much. wow Hey. keke amukire the documents Niyo na kwenda joka thutha hanini. Nigetha yes Yeah, Mr. Kamondo. Yeye na yako dia. ukonyitana guko na guko ngemugeithia mutugate na good yeah yes good mutugate ni nyitira hau Okay, nyumba mwathani. Iyo ni taito ya Charles Kamondo ya kuria mwena wa Diaponi iria twamwirire thutha wa kuvuturwo ni andu a diaspora. Amen. Na tukimwira taito yake ni roka na umuthe twoka kumuderivira oguku studio-ini cia Barũthi wa Thayũ na Dr. Bishop Garuya ari muira yes ati taito ni twarehera Kamondo we Bishop Garuya turamurehete taito ciake na turanire Reverend Kevas na riu Kamondo muthenya wa umuthi muthenya waku wa kwamukira taito didi yaku na ni hwari yakwa ni atiriri ino ni igukorwo iri kiambiriria gucenjia nginya muturire waku nani nyite horo kabisa ona tha matuko maroka ino no korwo hihi nio kaugaga hihi taito waheirwo kuria mwena wa Pwani na ithui hwaritu ni ati irotumuthereme na irotuika kirathimo thiini wa muturire waku ona ri nginya magukonie we na njiarwa ciaku marute kirathimo kiao giothe hari thiini wa taito ino yes wow Keitire. Ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho na twakwambarari nĩ tondũ wa wĩhokeku waku tondũ we wĩ mũhingia wa irĩkanĩro. Jehova andũ managũra mĩgũnda magatigwo na maratathi tondũ mĩgũnda nĩ ya marega na nĩ ya makana Jehova. Kamondo anerĩrwo mĩgũnda mĩingĩ anerĩrwo irathimo nyingĩ na itirĩ ciakinyanĩra no nĩ ngũtĩa Ngai nĩ tondũ wa marĩra ndimũtũra muoyo na nĩ tondũ wa studio ya Barũthi TV Jehova na rĩu moko-inĩ makwa nĩ nyitĩte taito ya Kamondo ndarekereria mĩgũnda yaku thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho ndarekereria mĩgũnda yaku yothe ndarekereria indo ciaku ciothe ndatha kona inya ciumaga huho iria cianarũa na destiny yaku iria cianarũa na mũtũrĩre waku iria cianarũa na rũciũ rwaku twaria itirĩ na hinya rĩngĩ twaria itirĩ na kĩene rĩngĩ twaria itirĩ na ũhoti rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na rĩu mũtaito ĩno nĩ twakũnengera thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho na thĩinĩ wa physical that this land belong to you na Ngai nĩakũhingũra mĩrango mĩingĩ kuogoci na gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩa Ngai na nĩ wega-inĩ waku Ngai na wa mũrũguo Jesu Kristo na wa roho mũtheru wa Ngai nĩkĩo twahana twacokia ngatho amen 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 koguo Kamondo document ino ni yaku yes hena bahasha ĩ haha riu dora wakĩige arĩ o Dubai riu Kamondo no gitwara bengi no neo mbeca koguo turarie na Mr. Maina turehe motion tungikaingira kuria bunge nigetha ruracio ri kana anagwo gaikara na ugikorwo na taito tena na mbeca no mbe ne taito tunoko niguo re uneyo mutumia niguo tumira mutumia ikare Dubai muno ndikwenda kwaria muno na tondu kuyo muhutheka muturi no Kamondo nguria atiriri ni uko atari meciria mega tugitwara muconi ucio bunge tugi atiriri athoni macoke gwitikira taito deed eta party ya racio kamwira mwanake banga arithi aneo muiritu atwara taito kana muiritu kamwira ari banga wega nigetha agitware indo riu makane no taito athoni makane no taito maigare nayo mama ikarage nayo bange security ate ndungiura tiraithi tondu riu no wena yo ri mundu kuma Dubai ri no gutu na Barũthi na Bishop tuthie tutige no tumenya tutire na mbeca no twakana twina security tunegerei mundu tene koratero tunegerei mundu riu tukuga atiriri mothe ndagikwe mugeka kana ndagikwe taito acoke akuimira ndagikuhe taito acoke akuimira ruracio muheani wa mugeka ri no muheani wa giti koguo ri ngui o hana mwana siasa ndungimuhota koguo tutikwaria muno to haria rukireire neho hariku aitikagio nyuguto
Anyway, thank you so much. Haya. Kamodo tu video ni Ego yaku. gwe no ri. Eka tumenyerane. Ithuĩ marirari na Kamodo thĩinĩ wa kĩndũ gĩtanĩtio na mũgũnda ũcio wa Daponi tũkũnegete ta ithuĩ nĩ taumanwo Niguo. ũngĩbatara kwendia ndũrabatara gũtũria kĩũria ndũrabatara gũtũhoya rũtha ũngĩona mũndũ wa kwendia no wendio ũngĩenda Ũngĩenda ũrĩa wothe ũngĩenda na mũgũnda ũcio rĩ nĩ waku Niguo. ndũkauge atĩ tondũ tairwo nĩ maina wa mariradi rĩ atĩ na ndingĩendia ũcio nĩ waku ũngĩenda kwendia nĩ waku ũrĩa wothe ũngĩenda gwaka ũngĩenda gwĩka ũrĩa wothe wenda kũnenda security ũguo tũrakiuma mwena ũrĩa ũngĩ mũgũnda ũcio nĩ waku na nĩ twakũrathimĩra mũgũnda ũcio Amen. Rĩu ngwenda gũcokia ngatho mũno na njuge family yaku ĩrotherema na kambuni ĩno ĩrotherema mũno mũno makĩria tondũ waitha reke ngwĩre niĩ wananjegeka no mũndũ nĩ sana njuge Ngai arorage family yaku na ndũkanahare nĩgetha rĩrĩ tondũ mũndũ akoragwo eho nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ koguo nguga wĩho nĩ ũndũ wa itũmi nyingĩ ũhana mũtĩ ũrĩa wakagwo nĩ nyoni nyingĩ itara koguo nguga mwathani akũrathime arogũtũngia mũnyaka wa Jerusalemu arokwegeka na makĩria mũno arorathima ciĩko yaku ũkaririkana mũthenya ũmwe ũrĩa wekire. Amen, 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 amen. Wow. Thank you So much Kamondo. Ngatho nyingĩ mũno makĩria. Niguo. Na tumĩte kũraya. Mũno kũraya. Tumĩte Nĩũroka kũhingũrĩra iria ingĩ. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Icio ikwamĩte. Kojiko. Kũhingũra. Iria ikwamĩte nĩcioke rĩu. Na rĩu ngwĩciria mũndũ ũngĩenda kũzindikisha taitũ ĩno rĩ na renti rĩ kana ga shopping rĩ no ko hau kĩrathimo na nĩ njuga mũthuri ũyũ nĩwe gũtapu irathimo tondũ na handũ tũrarĩ rĩ na iguire andũ morania Ngai ino ndahoete gĩakwa kana njoke ngecie kĩngĩ Basagaruya he nĩ njamba ĩno ĩrathiĩte rĩrĩ kũgeithia mamu wao hĩndĩ ya thigũkũ mamu wao akĩmũria atĩ tondũ arora mami nĩ wa Nyambura oria atĩrĩrĩ ũcio nũ ma nĩguo oririe mĩtambo-inĩ wa Nyambura nyina barũthi ũria nĩ ta Basagaruya athiĩte akoria rĩrĩ mamu wao kana nĩ wa Ngaruya ndaigire wa Nyambura thaka hau thutha tondũ rĩrĩ nyina barũthi ũria atĩrĩrĩ mami nĩ wa Nyambura akĩmũria atĩrĩrĩ akĩmũrora atĩ wa Nyambura ũcio nũ ni wa Nyambura thaka hau no go nyina barũthi oi wa Nyambura ta mwana nĩ rĩtwa rĩu wa Nyambura atoĩ ũrĩa tũkĩmwĩta gũkũ mũciĩ mũnyenye. He's my senior counsel. Gutetera ndũngĩrĩhwo tũ atko very clear na rĩu sexually tarũ thirikari rĩ ndĩngĩkira ũguo thutha gĩthurano eciria atĩrĩrĩ mũndũ ta Kamondo rĩ etwo kũrĩa Bureta Sonko arũgamĩrĩre the disabled kuguo ona kaba yarĩtie tondũ rĩrĩ arĩa ũkira nĩkirĩte ona gĩkũkĩnominĩtwo ona tigũndĩrĩ ũgari ũguo ona goti bunge rĩ ona gĩa county assembly rĩ arũgamĩrĩre mũndũ ta ũcio na reke ngwĩre tũkwambia gwĩka lobbying atĩrĩrĩ thene ta wakũrĩa kwanyu rĩ ithuĩ nduga na mũthuri mũrataguo andũ aitũ a Nyĩrĩ tamwarĩrie ũmwĩre atĩrĩrĩ ona ĩno rũgamĩrĩre andũ arĩa angĩ nĩtũgwĩka ũguo ona twanangeria tondũ wa mbere reke ngwĩre mũndũ wa gũtongoria ndakĩmenyekaga na rĩrĩ na aingĩra gĩtĩ-inĩ amenyekaga tarĩu mwecima ta barũthi kana tawe rĩ inyuĩ mũrĩ kuo direct gũtirĩ kĩndũ mũkĩenda kumana na kũrĩ andũ mwenda irathimo cia Ngai andũ arĩa mũkoragwo mũteithĩtie andũ arĩa mwanakĩra Kamondo yes ũngĩnomina to bunge na mũjadala ũrĩkũ iguaga bibi ũkũinyagithia atĩ ũngĩthiĩ kũ nĩguo ũngĩamba gũtwara wa mbere na ndĩrenda warie ta mũthuri ũcio wa kũrĩa Nyĩrĩ wa mbere ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga rĩ njuge atĩrĩrĩ ingĩamba gũtetera kiugo talent tondũ andũ arĩa hihi magĩthiaga kũrĩa bunge okorwo nĩ maũndũ makonainie na ũini rĩ njokerie
mundu gwitungira ndisuanga ngalo twina ini kuri atakina njagua nimagiriire gukorwo makirumiriria muchoni ungi wa uria tungitairika hihi no ngakiuria ni mbia iriku ino iri ya mbeca cia mwini sikiza kaingi kwi maria gutukira na riu ri gutingetwika ati murimi tiwe murii acha ni agire kuria ngikoni ararima koguo twihoke mwathani na njuge ati tie kura ndwe riu no kihinda gia kura njoke njuge o moja iria nyiri kana sibitari cia nyiri nitie gwikirwo ati maundu maria mangirorwo muno ni moja ati moja riekiragwo wifi mundu akuite aragia na Jesu ndaragia na wifi njoke ngoria mbeca ici cia nyiri riu nginya ambulance ndironie muthenya ungi murwaru gukuo ona ni kabo kuitwo na mbikabu gitandikwo muto hau tondu riu ri wathie kuria ukuo ni ngari ngunikirie ni ugukuo ni rugari koguo ningihoya andu aitu anyi na nindi ndege Thank you Kamondo. Thank you. Ngai Kamondo anenehetio utinde unjiraga wabutirwo na wiki imwe Saji to wale saimania ga andu aria ngakio hathurwo kameti-ini angeriku ndio ya kangwira njamba imenyeka na gathuku ndari mukamiti wa thibitari ya gwitu gicagi mukamiti mukamiti disability na ndi munini muno ndeka mwana kanini muno ndari ugatuika ati no nginya kwendekane mundu umwe wina disability thiini wa maundu maria maracirirwo thibitari-ini iyo dispensary iyo ya gwitu koguo ona kaingĩ ndiataũkĩtwo ndarigagwo makĩaria ũhoro wa mataneti ngeci atĩ nyamu mataneti ĩno na no nginya njũrio tondũ watho ugĩte ũguo mataneti ĩno yagĩrĩire gũkorwo yakwo ĩthondekwo ĩkinyio o rũĩ kana atĩa Kamondo gaigai ndio ameandindwo ngari anyway yes koguo riu nenda ngicokeria eroreri baruthi wata ngatho muno na mwathani athie na mbere na kumwegekaga thank you uria mundoraga nginya ringi baruthi atari ho ukaigua ni ndatirwo na ngima ranga nyeni na jangu hende kuhuna mwathani amwegekaga okay thank you so much Kamondo koguo Kamondo ni amukire title deed yake eta muda ya pwani na of course ni ukiri aria mariganirie na Kamondo kuri andu ingi mariganirie na Kamondo maguta riu kungu muitura rimwe na Kamondo akamuthekagirio kuu ni riu ni umwe wari mark witness ko mukira title deed cia daya pwani to ni ciumite na turakiugire tariki 25 niguo andu magatwarwo site visit aria matakirangite kuo na nigetha magithie makione kuria kwagurirwo aiko we wi diaspora wina mundu kenda gutuma he mutumia aranjiria na iritu riake ciana ciake nĩ ithatũ na ititiganaga rĩu aroiga aroria kana no rĩhĩre icio ingĩ nĩakamarĩhĩra good ĩnĩ nĩakamarĩhĩra kaundu kau kangi no ndihoe muno andu ma subscribe YouTube ya Charles Kamondo official nigetha akĩthithia tondu mundu wa Ngai nĩ kwĩyaria naguo Charles Kamondo official YouTube na heru ba ugikira collab mararuta na Samike correct uri ndiki na ndeto cia Diaponi ndimera atiriri Diaponi mundu wothe waigithirie na Diaponi taito cia nyuni cia umire ni murabata twanirie na mwaniri na ofici ngatumia ci kumukinyira na tena mundu wothe waigithirie na Diaponi muthenya mweri 25 mweri uturi ni tugakona mega open day iria tugakorwo tugitwara aria muku nominate kana mundu wothe aria available kore mwena wa Diaponi tukamatwara muthenya mweri 25 na mundu ngenda ukanekera taito yake hindio tuko twanyina na Kenya twathie nayo na koguo ni tukwenda mundu akorwo na mindu gakorwo kwena he mundu ungi nominate agaguthiira waranie na ofici itu nigetha tuhe maritwa make na ndito iria tugukibatara ni tondu andu meguthie thabarĩ menda gukorwo mekarĩko na uhoro ucio wa gusubmit maritwa macio kana details icio tukauhinga mweri 18 koguo mweri 19 tutire details twako tukiacia mundu ungi tukahiga mweri 18 nigetha tuhote kubanga thabarĩ iyo ya guthie mweri 25 tugathie na ndege na tucoke na ndege ucio ni uhoro wa kuma kuria mwena wa Diaponi na njugiro mitambo-ini ati hena undu gibaruthi twaritie turi kuria mwena wa Diaponi ucio watukonie turi ta tunie nawe
na Pastor Garuya tukiuga muthenya ucio tutigatiga baba itu mujiari na tugicoka tukiuga tutigatiga baba wanyu General na tugicoka tukiuga tutigatiga baba Garuya yes niĩ baba itu tayari ngwicira ikero ni nyathara agura na ma t-shirt na ma vest yes wajamba kile muno tomwiri Sunday tomwiri na tuyo Sunday ucio ri chojo ona thikå kahora by the way ona thikå ciä witå kuma rä a ndamåhutĩirie tå ranjuragia gũthiĩ kå rakinya rĩu ndamwĩra nĩguo ndonire ambia kũgĩa wasiwasi ningĩ rĩu rĩ baba wa Garuya nĩwe tũtaramenya mũbango wake ũhana atĩa nĩoĩ ndũĩ nĩ kijana nĩ wani ũrĩa arehire waru haha thinacara cia rũcinĩ rori yarĩ haha no ũmenye ndĩmwĩraga ũndũ ũmwe tondũ no magathambĩra baba itũ no akamũcina acio baba itũ ndũkamake nĩ gũikara gĩcagi koguo wanyu echojo githĩ tiguo atũraga Mandera echojo kabisa na rĩu ndũkana kĩrĩa kĩa gwĩkĩra mũbuto wa njini iria-inĩ rĩu tũkĩmaharĩria nĩgetha makahana thakia mĩbira rĩu bathĩũria atĩrĩrĩ niĩ na niĩ by the way iguire twĩmabangĩra tũkĩmane tũrĩkĩmabangĩra nĩgetha reke magakenaga rĩrĩa twĩna ũguo nĩkĩo magakenaga ũguo nĩ tũgakorwo nao hĩndĩ ĩyo mũthenya wa mweri 25 koguo tũgĩata tigiti cia ndege magakorwo ho na makĩria ma ũguo rĩ ona ithuĩ tũreta tũguo no tũgakorwo ho na ngwĩciria igongona rĩu barũthi rĩ nĩrĩgakorwo rĩ rĩega tũreta tũguo tũgakorwo ho nĩgetha twakĩrĩkia na andũ acio angĩ rĩ ano tũkĩmahe support ĩrĩa yagĩrĩire haya ũcio nĩ wa Dapwani nĩ wathira kĩu nĩ kĩmenyithia kĩa Dapwani ũhoro ũcio ũngĩ rĩ nĩ ũhoro ũkonainie na kũrĩa mwena wa Matu na niĩ ingĩenda wa Matu wambe ũmagwetere nĩgetha njoke njuge kaũndũ. We have the new project ĩrĩa tũreta Miami Gardens Matu. Project ĩyo tũrambĩte kũmĩrũgamia nĩgetha yambe hoerwo na nĩgetha twambe tũ deliver Dapwani tondũ wĩra witũ ũtarĩ na delivery no wage gũkorwo wĩna kĩene ũguo interest itũ ĩrarĩ delivery twambe tũtigĩrĩre atĩ titles nĩ ciauma cia Dapwani na nĩ twathondeka mũthenya wa open day nĩgetha andũ mathiĩ moyanĩre mũgũnda na oho mahote kũnengerwo title deeds na rĩu rĩrĩa tũrarĩkirie kũmenya atĩ title nĩ ciauma tũracianĩrĩra tũranoint mũgũnda na tũracoka tũrarugũria mũgũnda ũcio atĩ no wambĩrĩrie kwendio na as we speak mũgũnda ũcio no wambĩtie gũthiĩ na ndĩracokia ngatho kũrĩ andũ arĩa ona ndĩrona thaa ici makiuga matũmĩrwo mabu gacokia ngatho nyingĩ mũno mũgũnda wĩ Matu handũ hetagwo Kisauni nĩ wa 50 by 100 in size na wĩ mita ngwĩciria 20 kana 30 kuma taũni ya Kisauni harĩa ĩrĩ koguo wĩ mũgũnda nĩ ũrona taũni ya Kisauni nĩ hau rũgongo kwĩna maĩ na thitima na nĩ maĩ ma tap na harĩ na dispensary hau nĩ kũndũ kwega kũhoreru ũngĩenda ona gwaka no tũre koguo we wĩna interest ya kũingĩra Miami Gardens Matu rĩu nĩ mweke mwega wa kũigithia kũrĩa Matu na gũtirĩ na goro tũrendio ciringi 250 kũrĩ mũndũ ũragũra cash installment 280 ũyũ wa cash tũkamwe ihinda rĩa mweri ũmwe ambe arute deposit ya 50 icio ingĩarĩkia na mweri ũmwe ũyũ wa installment arute deposit ya 50 icio ingĩarĩkia na mĩeri 3 mbeca icio nĩ inclusive of title deed koguo we ũragũra ndũgakorwo na wasiwasi na hanini and of course site visit ciĩrĩkoragwo cia mũthenya wa Saturday every Saturday twĩtwaraga andũ site koguo nĩ wega ona we ũtuma mũndũ waku oke akuonere na ndũgirĩtio kũgũra makĩria ma kĩa kĩmwe ona kana ĩka kana igĩrĩ kana ithatũ we mwĩtĩkĩrie gwĩka guo na ndĩraroria ndĩ ona guothe gũtirĩ handũ hatarĩ na discount koguo bata no kwaranĩria na ithuĩ nĩgetha ũndũ ũcio tũkorwo tũkĩũrora kamũira hete Mr. Maina mweke nĩgetha agĩtarĩria makĩria nĩ ũndũ wa offer iria tũkĩheanĩte oya namba thaa ici nĩgetha tũgũikĩrie mabu tũgĩthiĩ na mbere na gũtarĩria ũkorwo we wĩna mabu na wĩcagũrĩire na namba citũ namba ya Mr. Maina nĩ 0720 0720-203-721 0720-203-721 yakwa nĩ 0798-008-008 0798-008 ũka inbox gwĩkĩria mabu kana Mr. Maina gwĩkĩria mabu cagũra tacio macagũra tau namba 6 yacagũrwo ndio haha na nĩgetha ũkorwo rĩ part ya group nene kana team nene ya Miami Gardens andũ arĩa nĩ andũ tũwaine tondũ ngĩrora andũ aingĩ nĩ arĩa magũria Boston Ridge amwe nĩ arĩa maragũria Dapwani arĩa magũria Balozi Ridge koguo ĩno nĩ group team ĩmwe ĩrĩa ĩmenyaga atĩ title no nginya yume atĩ andũ aya maratwenderia nĩa
to prove ati riu nduri na wasi ringi ukigithia na tiri tondu kwina andu ngihota kwihoka ni njui ni unyariritwo no riu hena group ngihota kwihoka na nginya hunja Pastor Garui agukena muno riria kwamukira title deed yake nigetha akamenya hi wokaga na ti andu ati ono akira cirika ri niramenya wokaga na mundu ta Kamondo akiamukira kiheo ta giki ri kaiguo ndanerirwo no ndina ndwama akera aini eni good. So karibu sana Mr. Maina. Thank you muno ni tondu Miami Gardens turaugire wona wagura broti nya ni urakorwo ukihotanira broti imwe automatically wagura inya ya gatano uraheo ni kambuni hatari marihio na manini ona biacara tu duraruta ni wega demera 250,000 ni ginya mbeca gutwara mugunda-ini na ginya raji na ginya mbeca taitu hatiri mbeca ingio ni imwe turagwitia ririkana Diapond taitu icio ni ciaumire ciothe ona cia matu Miami Gardens twarike no tugaciruta undu ucio ngi turauga ati tondu ni turenda kuheana broti kuria kuri customer citu turauga kuma miaka 20 guthi miaka 30 ndamo komagithitie aria makome bracket-ini yo mundu mau ni akahota broti kuma 20 ginya kuma 30 ginya 40 mundu menya akahota broti tugathii ugo ginya kuma miaka 70 ginya miaka 80 mundu menya akahota broti no kuma 8 guthii na iguru turauga tukaheana broti ithatu koguo menya atia ugikorwo kuma 50 ginya 60 we ugakorwo urite broti we wiki broti wege yake automatically no gakorwo uhotete uria kuri ni ati tugatangatha hindu tuge thini wa group ino nyandu igana marari ho thini wa group ino nyandu igana marari ho ucio ni uhoro uria utukinyeire na ni uhoro uria mwega muno riu ri farothi ri ndina andu makoto makiuria atiriri na riu ni kiwanja giakwa ndagota kwina andu marenda by the akwa kuria muna wa Diapond aingi muno makoto makiuria ati na ndagura ri kuni mugatwara mugunda ati uthie tukanitiro broti twanitogero hindi kura maridi niyo mundu agura broti bazaga yathi akamuhano itira riu ni ndiramerire wona twakinya hau no tuguthie kumano itira ko mundu kaiwe ena wasiwasi na hanini na ndugata no ya Ngai ri ni nyendaga kire giothe ndirendio nawe kamenya nega kinyithia maguru uguo onake uguo onake akaria kiugo igure mundu uriku koguo ni tukubanga muthenya tuguthie na kuguo uguo ona ni no nguhoirwo ha mitambo-ini ko tangibanga muthenya omwe handu auka studio ri tuthie kuria ground tuthie Friday right na ndae tuthie Friday ground tuthie ground muthuga tutekirire tiokerere muno ni ne ngero kinyithia maguru makuru thino wa project iyo na wario kiugo twiko uguo iria ko gitio kinene muno ni undu nginya ndora matwirораgira na nginya nani mwene no ndungu ngumera fata warata thaici gutire mundu toy arataku na aratare red kefas gutire mundu toy na ndona cirwe gwati haho igatiriri arata taya maumaga ku imagine mimi sina gata girls squad mwera nyikira inbox nyambe utuka murata tuwe gatiriri wacikuri na wa Garui ri na wa Nyambura ri na wa Kigeri gokora kumutigirira kaweneri wakigana washo atitu zokero goiga wakigana washo weneri atiriri ukorata na mari atimia na netia na mundu uyu nigana riri ona umanyitane mundu akienda kuingirania nao ri na wathuri aya meha magenda kuingirania na ithuĩ no ndĩramwĩra atĩrĩ wa Nyambura na Wacikũri nĩ arata by the way rĩu tũrehere wa Ngaruia ona wa Ngaruia rĩ akĩrĩ mũrata wa Nyambura rĩu ndĩrenda gũtuĩka mũrata wa Wacikũri nĩguo na wakĩige rĩu ũguo ĩkorwo timu kubwa nĩgetha thabarĩ ya Israel rĩ haya Israel rĩ onake ndagatigwo niĩ ndingĩtigwo kaba thabarĩ we rũgame aige ndangĩtiga Wacikũ na nĩ ũrĩa wandĩhĩire ngĩmwĩra ndingĩtiga wa Nyambura akiuga atĩrĩ ndamũrĩhĩra mũrĩre na wa Nyambura rĩu nĩ wakĩona ũhoro ũcio nĩ nyambie kũhe bill Ngaruia nake rĩ kaĩ Ukraine ĩha agakĩkĩra ũguo karacokire kaimba racacire rĩu rĩ nĩ tũkũbanga ũhoro ũcio wothe koguo rĩ mũthenya wa Friday rĩ mũtungatĩri ni ndakũrigwo na gĩtĩo kĩnene mũno ũkareka tũgathiĩ kũrĩa Miami Gardens nĩ ngwenda ũgakinyithia magũrũ maku kũu ũguo nĩ nyendaga kĩrĩa tũrendia rĩ ona ũkamba ũgakĩmenya na tondũ aya mĩtambo-inĩ barũthi he kaũndũ ngwenda gũkũririkania onake nĩ ngũmũririkania kaũndũ rĩngĩ ona gũtaririkanaga
he handu twari nie nawe na Pastor Garuya na mheshimiwa uria na tukiaria ndeto cia matu na mutungatiri kuhinde njiraga atiriri niendaga handu angeka children's home no rikane na ngimwira wona to uhingura mugunda wa matu ri ningakuhe ikemwe ya gwaka children's home. Hallelujah. Hallelujah. Ikemwe ya gwaka children's home. Hallelujah. Tondu children's turari ho Hotige. Kea kana eka. Turari horo wa eka. Mono aito. Sobe amwe keano. Hautu. Riu githikiririe ikeo ri nuona muthenya ucio wa Friday muthenya ucio tugathie nirio ngathi gukuonia ikeo emwe na nigetha ono me anoint na tondu na reke ngwe nayo ti ya Pastor Dr. Bishop Garuya niyo ni ya kanitha nigetha akahota gwaka children's home. Oh my God. Ona konde ku miaka rucio in future nigakorwo umenya thirikari uranjira ndarikana atiriri Faruthi matuko maingi ndio ndateithia children's home ajiria atiriri muthenya uria ngarugama Ngai akandeithia ngona studio yakwa ndakwira horo akindu last year but 2 Papa uge horo wa ma hata ndugandikire zigo kana ni wa mbere ndio mutungatiri aragia ethini wa roho na aragia maundu magirire ndigagirira na andu ni mari no nyete Faruthi utoe time tu kidogo ureke mutungatiri areke wona arikia kwaria ri na warie guthikaniriria akajana jori Faruthi cio ndio ka akaje ndego atira kamera no na ni amio gucia ni control wa mucemanio ndaike eno Faruthi ni gutweka hiro ureke mutungatiri arikia kwaria tuthikaniririe tuguo order please order mutungatiri ni wewe kugiteine riu Faruthi ajiria atiriri ndio gatuka ni gwaka ciana cia ofasiri Faruthi TV ndio kajana eciragia horo wa ritwa ria Faruthi TV ajiria atiriri ndio hekaritwo kangenda akometa ati akiguithia katiriri akijia ndu ucio ndenda kuhoera wicirie ni ma ririkana tole Esdri Garden order producer ni kwa jamaa kwa nia Faruthi na order Faruthi Esdri Garden eto NC Esdri Garden ndigegera kata se beach era muthurio to atutware to kera tuthio muthi tucokerie mundu ucio ngatho no gatori kuruka mari horwa no gatori kuruka muthi twararirie Friday tutware tugacokie ngatho handu haria twekagira show ndika haya andu ona haha kuona mukaa muthaka riu ona mungija tumagare ndagika eno ri utundu no mujohete nene ngoro yariri kirasi githiini mundu akigeka wega ndamuri ndiathire marindi ni undu wa kindu kingi ndathire marindi ni undu wa andu aya gutuika kirathimo thiini wa miturire kuthagira credit yao kuthagira Airtel ya temi yao na gututhikagiriria nikio twathire nginya marindi na ari kana nginya twathiaga kundu wandu arie ukinyonia Vasco da Gama no atoire athire kinyonia Vasco ndio Vasco da Gama mothe tiro meka ndio gitoro kina for Jesus ndatumire ndimione ndi mugimo thikugira gakari kara twaheanaga Boston League Mabaida yake ndumwire ona nino mugicokia gatho mucokagia ri ona nimo mugajo matigane wagi wa mahenya ni ngiga kurihira Israel okay good thank you mumuri wali tondu Faruthi ni etekira gukandira tribu ya Israel we eke tu mariri Faruthi kana ni turaka studio home ndio mugo ndawe ho mami hende to ware kana ni gukena rake ni gukena nogazo ni hinya kehera nogazo wewe bara hinya wagaruya menyeterere kuna mugoda wa children home na ndio mari ageni gitio mena Faruthi agaruya Faruthi TV mwale mugure ndari ni njere mugoda na kawe ya Ngai muno no rikara tukiari na gitengera haria kiri to kwarika tukia mugoda no woneka kwarika riu urenda kuga to kwarika tuige mugeni wa gitio wa mugeni wa gitio wa gwaka reda ya bina ihenya twanire atiriri ethe mugunda agure na ithuĩ twake niguo rĩu tondũ nĩ mugunda nĩ wagũrwo hau hatirĩ watuĩka mũgeni wa gĩtĩo wa gwaka hallelujah
Miami Gardens ikemwe wanegera Dr. Bishop Pastor Karuya iriya goka children's home we ndio wai na meciria ma muthemba ucio akore tuigite agwe to muhiuko no muthenya na ngakora na project ya maturi niga kwekemwe ya goka children's home ungirora riri ni rithia children home nyingi muno na andu komwe ndeikirire miaka tawe rucio Sunday no ndiracoka no tayo henge tuthia haha bajyo na Sunday ni gituri okuo na ciana icio ndacia ndicinengera ni ciana 300 na twakuo ngari tuyando ni home na 100 twakuma mwaka umwe nginya gucoka thi tutewe 300 tutuko building ya tuka tutuigaga uguo na waya me building na yangi 300 ri meha na namenya niku twari horo wakayore uguo ri no ona the congestion na ona ndigwicire makona space ya guthaka atone fara-ini building ye fara-ini ruri ndaturajugaga atiriri Daddy children home ndona aria ciana cigitwo ri ngira ngai muthenya mwe ngai ungikahe mugunda no ndeithie gugakwa ngira akwira andu amatikenaga no nginya mukiria giukaga kwagwo tondu mwega mwega ko gigitu igora mahoya Tena kile atiriri rodia jirogo kirokire dingi Friday ira Wednesday tu ya amaka orino ningeto eka atiriri kunyitete ri maramera ruri ngiuga atiriri ngai ungikahe handu Namia hau nyoga kanginya wakanginya ifaria gatizage mumira na ndaraka ekemwe ti mugunda munini ndona atiriri na rikebarothia maka ndakena ni undu ariri nona haha korwo makona ekemwe na umonde ciana no ciana gwa guthakira kugo ekemwe ri ni kuga ciana nginya ciana gwa guthakira tondu nikiona mathukuru mengi ukona kiharo tonde mwathani tabana mwathani urieka igoro ni riaria na riaria omwe wito haha atuike mugeni atuike no hoka kama mugunda-ini na mugeni oneka atindekire mugeni no mugeni uria igoro retia kiaria na thengio mundu andirikania ni nyuma heane namba ya Kamondo tondu ni tukugite andu maumagarie taito ni ndiganirwo tukiarikia ndiganirwo 0703 748 325 0703 748 325 itanariganirwo Charles Kamondo wa Jogo good nduko gukenda kumagaria taito eno ri nigetha Kamondo ne sapa cia nyumba ekate hau itondu mandi koguo ri ndu no yakaya ndona atiriri nonye mugunda ike ohana o haha ni dormitory ciothe na ciakota cia cukuru haha ri ni primary na secondary mwena uyu na kitchen mwena uyu na wabici haha na kanitha haha o na kiwanja giki githakagirwo mubira na hao hatuthogethe mai ndio wako kunyihanyihia space ya miakori ako ndo mtoro ya kwera ini uguo igakona gorofa iguru yes correct that's true igakona gorofa iguru ni uguo niguo thirikari utaga wira kwa vision 2040 vision 2050 niguo nginya kwina irathi tiguo building ine yo kuri ona irathi efarothi no hindi mwe miaka egoka children's home mwe igakorwo eho irugametie wega uguo ni ngathiaga ngauga atiriri umura ni ndaheanire urikana Miami Gardens kanitha ye hau mbere ngiro ni mugunda hekare mbere uguo mwene mugunda ni ajiri atiriri eno kanitha ni ndaheanire mwene mugunda eno ni ndaheanire kugutikana no hawa kanitha turagura no ungirua na thuthu uguo kanitha no eriko yana heanire na wa children's home ida children's home no amenya riwo na shopping center na the good news neta mugunda cio na mai na bina thitima yes wow muthenya wa Friday ndahiga chapter ciothe ni kuregete gugathie no ne ngathie thiino no ndangierega ndiho ndimwira tuthina guku reke kwire baruthi no na riri reke kwire it will be a very special day na kwire tukaumata ya tuta maira maya mothe kwina andu maragurite buroti maranjuragia atiri na ru pastor Garuya we mwenyewe ri no athia ni anutire kiutoria anutire kuria maridi ndramera ngamera ni twanutire mugunda akaje mundu akakwira ndenda nona kugia kwa nikio ndirenda tukoima kiroko on that day ri we ora request yako ya kwiga twika no itendiri gikanutu muthenya ucio na reme kugura in between now na hindi yo ri ona kwaje ukianutikia children's home ri ona kiono ukanutire ro hau ithiwe guo good koguo ri tukauma haha tene tugathie tene na nigetha
tume kiro thaa igiri Tutoke gatuthia ndu amaenda kwa anointirwo maanointirwo na ona tugiceraga ku tumenye atiriri Yes. niki kiega kingi giguku Yeah. tumenye tondu riri no igwo children's home ni kuga andu ane tukamatwaraga magoka magathie kurona Itura rĩa mathĩna itura rĩa mĩtangĩko Nathanieli kaĩ wariganĩrwo nĩ Ngai ũrathima no Nazarethio ni tugatuikanie twathie Israel tukaingira urajite ifataro rene kugiaga mundu heka undu mundu andika gathi agaikia handu Wailing Wall ngatigane twabatithirio iria rĩa Galili na tubatithanie koguo ni unaona mundu uria watuire egwatagia na haria ati muraika aroka ujuga maĩ andu kaingi habe akaga mweke tugagithie ho twagithie nginya hau maĩ macio maujuguka tuingie maĩ-inĩ macio haha ikarĩte mwena-inĩ rĩ nĩ ũrahona gĩtoguo tuire nginya nĩ tũgatwarwo rĩrĩ ndika nĩ mbĩrĩra ya ndiameka nĩ arĩrĩa anga Sara anga na Ibrahimu anga na kũrĩa makoragwo tũgũkorwo nginya kũu mũndũ magome mama mũtungatĩri iyo ni Bible rĩu ũgathiĩ wone the Bible the reality nikio wona mũndũ ũngiuma kũrĩa wage gũcenjia we nĩ wa Jehanamu na tiga toguo unaona turerirwo nginya kwirwo threads iria cikire cikutwika ni ikaheo mweke ati tondu matiĩtĩkĩtie nĩ kũrĩ Jesu no nĩ wĩtĩkĩrio ũthiĩ ũkona no marĩ oku no matiĩtĩkĩtie anga nĩ ũndũ wa kwaga matiĩtĩkĩtie no Prince of Peace ndaugire ati tukihunja kwa Farothi hindi ndaheanaga testimony hari andu metagwo Judaism metĩkĩtie Jesu agoka na barathi njerũ guothe na rũhiũ rwa njora kuo meku Israeli no ũrĩa wokire ti Jesu wao metereire na ũcio nĩ ojuga nĩ makagũra muoyo wao moyo nĩ anga nĩ Ashua wokire anga rĩu matura metagĩrĩra Mesia to come na barathi na nine ndũrĩrĩ ici ciothe cikoragwo gũkũ guothe ũguo nĩguo metĩkĩtie nikuguo tugatuikania kuu guothe umukire andu a Farothi TV bye bye ndathie aigire umuthi mweri wetano andu a Kingdom Seekers na by the way funny enough thabarĩ andu arĩa marĩhĩte aingĩ me US that iragoria into a surprise kwina andu angĩ watu walianza kulipa andu arĩa aingĩ marĩhĩte me US yani kinyoka ligwa thiri Kenya matenda gũthiĩ US wamerehe gũkũ nikuonanio ito matumite nginya mbeca ni marihite na mundu ukwenda gwathie na ithuĩ Israel twina Pastor Garuya na Virginia na Mr. Maina wa Maryland please uka inbox yakwa ngwire uria gwika nigetha urihe twatwarana Israel no meruga katimu gaka gaitu na andu aria matwirораgira mucamanitie kuu nikorera ko Garuya niguria mũndũ passport yakigĩa na passport nĩ ũngĩhoya mũndũ ũtarĩ na kĩrengo wamwĩta Pastor Garuya nwamenya yake mo nĩ broti cigana nĩ broti nyanya ciothe cia kũbaino mau ndona ngabatara oike ngimwe baadaye etha hingie university hau tatiga tuge atiriri 250 times 4 million times 8 that is 2 million 2 million unta kuga atiriri ndaneana chekia milioni 2 ya kile children's ya guthondeka children's home ndio rwama na mimi kila kiangalia ri watu kamugeni na Farothi na ndothe a Farothi TV nyo moyo ri kama ndo hau ni wamba gũtuĩka mweni igũrũ nĩ rĩaria nĩ mũgũra ithuĩ tũrĩ atinde Nida hena chekia milioni 2 kana mũgũnda ikangima ya uko children's home we nawe nĩwe warĩ mwene kĩoneki rĩu we nĩwe mũgeni ni nani ri waheanĩra ku we sukuma twende usikuma mundu ahete murigo ni Ngai watige master waheanĩra ku okay waheanĩra wĩku ningĩ mũgeni ũmwe ndaiga niĩ na ndahena ndĩ wa Farothi studio very good igobata gore ni ndehobire na studio kuma tene na andu aya ni moĩ niĩ nĩ ndetĩkĩra ndetĩkĩra tondũ platform ĩyo ũtũheaga rĩ nĩ njega koguo haha hena mũgũnda na hena abatige waherwo nyamũ ĩno ku Farothi etagore platform nge murigo wa Sunday school ri ni hindi ndari in coma dauma in coma ri
Ngai akihe vision ĩndo nĩ ndarejectirwo no ndauma thibitarĩ nĩ weiguĩte andũ a gĩcagi nĩ meragwo anga nĩ warega anga nĩ ngoma nĩ ciarega gwĩka atĩa njikirĩte guo ndĩna kĩhandũ etagwo demu-inĩ ya Mũtabairĩ. God gave me a vision ũrĩa mũndũ akoragwo desperate, you are rejected. Akinyonia kĩmũtharaba kĩarĩ kĩnene mũno, ona kĩmũtharaba akĩnjia ciana ciothe rĩ ciũragagĩrwo haha. Oya nyamũ ĩno nĩ ndikarĩ Bible ya rendi na Bible yo ndareheirwo juzi, Bible teyo mĩaka yothe ndamĩiga mũtharaba ũrĩa ũkĩhingũka ũguo gũkiuma ciana ngiri na ngiri, na kuma hĩndĩ ĩyo nĩguo ndoire mũrigo. Ona ũkorwo ndagĩcokire kuma hau ngĩũka ngĩtuĩka cokora, hau no ndagĩrĩire mũrigo wa ciana ici ciĩtagwo cia orphan, na nĩkĩo adaptete, nĩkĩo njĩtaga baba wa ciana nyingĩ. Barothi nĩ endĩ ciana nyingĩ na Ngai aromũrathima na ameke maũndũ mega. Aga nĩkĩo kuma nakĩo wega ngũigua gũkũrĩra ndĩ gũkũ kuma rĩrĩa nyingĩrire hĩndĩ ĩyo mũndũ akũheanaga story ha na rĩu ndona kĩoneki kĩa Ngai akĩheana mũrango harĩa cioke mao mutumia mathũngũ magĩũka makiuga marenda kũnyita gũkĩgĩa mbara, we nĩ mbara cia ndini na maũndũ maingĩ. Nginya mutumia ũcio athire gũthegetha maĩ na kũrĩa ikamba-inĩ drill na kĩ na kĩhe kanitha wa AIC. After 6 years God have answered my prayer. It is 6 years, 7 years. Yeah, it is 7 years. Wow. Now in Miami, we thank God. Rĩkũngũ thĩinĩ wa mũgũnda ũcio tũrendia wa Miami nĩho harutwo ĩka ya children's home, kĩoneki gĩa Pastor Ngaruya gĩkinyanĩre ũrĩa endaga. Rĩkũngũ, thank you so much Mr. Maina. Mari Crochels keng'oria ho nĩoĩ ũrĩa ndaumĩte Nyanyukie ngĩetha kũndũ gwa kwetha kwa kũiga children home. Nona Nyanyuki njũrũrĩte ngĩetha gwa kũiga children home. Na nĩ thiaga gũteithia nginya children home cia Sorio village ya village 4. Ya village 4. Ũthiĩte nginya village 4. Nĩ thiĩte kai happiness tũgĩthiĩte kwa village 4. Yeah, nona village 4. Ona ingĩ kũni message arandũmĩire thaa ici aranjia gũtire irio cia cukuru Ndware. Rĩu ndamwĩra ndikota gũtwara wiki ĩno ngwamba gũtwara nawe Kayore. Rĩu ciana icio cianjĩria kĩheo kĩrĩa njagĩrĩire kũmahe rĩ no gĩa trip ya kũmatwara Gĩtengera. Ndĩroka kũria forward hĩndĩ ĩrĩa ndakũhũragĩra thimũ ndĩa forward maranjĩra nĩ ngiri 15 na ndĩona ciana icio nĩ magana matatũ no ikuirwo na forward cigana ithano icio nĩ ngiri 75 na hĩndĩ itirĩte ndĩcitware kanitha-inĩ tondũ yanjĩrie pastor dad citwara dad ile gift you can give to us. Nĩ kwaramia kanitha. Yeah. Andũ wona forward no ndũrora kũrĩa maroka nĩ mekũiga. Nĩ wĩrĩgĩte kanitha yo by the way? Twĩrĩgĩte rĩrĩ. Toni ndĩrĩgĩte. No arĩa twarĩ cabaci. Aya. Ndari. Megaragario. Wari horo wa kanitha. Yani mukaria maroro magari kigongona. Aburi cabaci ũtangĩetigithirie. Iciarĩ na cama ũcio mũrugi. Agari no ndariangaga ũguo rĩ. Ndonire amba kũiga thimũ thĩ. Atiru nayo. Ũcio mũrugi. Atiru nayo. Rĩu kĩũria rĩu ona tũngiuga tũgũcoka mekũrigwo mũgũcoka nĩ ũndũ wa cabaci kana ciarĩ we no maririkanie ro Sunday tunigongona na Mercy Rina arakũrie mũgeni gũkũ mũgeni wakwa ndĩra mũgeni rĩu nona ũyũ mwacemani nake rĩu Sunday wĩ gwake na hau ndũngĩepuka Marcelina ũrĩa wĩnĩte wa Ajabu ũkae gako mũgeni gwake Sunday. Wow. Mena worship experience Ajabu thina ha gwĩ topic itabote. So we thank God more than ndagũtũcokeria ngatho nderire Ngai na nĩkĩo ngathi rũciũ no nginya thiĩ Miami to dedicate mĩgũnda ĩyo arĩa othe magakorwo magũrĩte hĩndĩ ĩyo tũgĩkinya I'll dedicate it na ndietagia andũ maguta ngaingĩra ona hĩndĩ ĩyo twĩkũrĩa twathire tũkĩingĩra kwanja no andũ arĩa supermarket nĩ we twaingĩrire na nake ũyũ no mabuga manengeraga na tũretĩkĩria Ngai kĩrathimo kĩa Ngai na to set the standard. Mũgũnda ndio ndakuona ngoro ndona na by the way wahota gũkora ithe no werĩire Ngai nĩguo koguo ũũ nĩ mũgũnda wa kĩranĩro wa wona mũndũ wothe ũkũgũra gũkũ nĩ mũndũ nginya ũtoĩ kana nĩ akagũra mũgũnda na mũndũ werĩtwo hinda kagũra na mũndũ wonaga biũ Ngai nĩ akamũha mũgũnda ekĩinde ndĩarĩte barothi atĩrĩrĩ sorry to mira mũgũnda wa wetagwo Boston Leach. Yes. And I told Farothi
I looked the way forward to have a children home. Kono alirikana tukima Boston Ridge. Akijuria pastor ndwiciragia horo waku ngimwira ndeciria uri ingioya children home and I set the standard ni njikaraga na ciana icio anayo ngoikara ndirikaga kugwe ciana and tuikoroka handu nake haria gitengera handu hendagia milioni 5 per plot kono uririkane and I told you ona ngai angenengera kuria this is a desire for many years to have a land for the children home and I have more than other reason to give the Lord the glory. Yo ingine tongea Friday. My name, Marilad, God bless you so much. Amen. And may God bless you and your family and Marilad Farodhi. It is because of having the Farodhi TV, because of Tigota Kwana and Adwa, Tigota Kwana and Maina Nariagi. God bless you so much. Na tutigirigana one producers. God bless you so much. Na kamondo gaya muradime. Na do the hare ho the maruma. Agikohe kindu kiheaga thayu ne kanitha. Onogeja hande ru kanitha agitega no ndi uhande. Ru tukijete hau. Riu focus na kou na njake kanitha kou na ngai atore ngai. Wow. Itawa Bera tu vote faro mutu gatiriri ngiye faruthi agwete kaundu kanini ka Barrows Ridge. Yes. Rikoguori mundu wothe urenda Miami Gardens no igua mugunda wa kiraniro ni we handa kou. Na rikoguori we wanero ndukagura mugunda igira ona we kuo ona no igua habetie na kanitha riu hagacoko riu ni children's home then na beri agikoka ngira kuheano waheanirwo ngira kuheano children home na biblia yuga atiriri mundu wothe uteithagia mutheni kana mundu nyita ciana cia nguria ina mutumia wa ndigwa na nikiona mahoya mao na ndukanathake ona wakora mundu mwana wa ndigwa kenywa njohi kana mutumia ndigwa kenywa njohi ati mwibichane nake kurekereria ciugo uguo because she very powerful na so for that reason mugondo cio it is agikoko kwambia kuheano kanitha riu ni kuheano children home. Yes. That is nothing else but the heart of God. Good. Riu ri ngurikiriria na ngumekagirira namba nigetha mundu wothe ukwenda mafu nigetha ona agiukiarigania na children's home nigetha akorwo ari wa kirathimo na ngai akimuteithie muno makiria ekuya namba icio ndekira hau namba yako ni 0798 008 008 0798 008 kana 0720 ino ni ya Mr. Maina 0720 203 721 etia mafu hau wikirio thaici korwo ri part ya andu aria na nitukwenda kumenya ike we gukorwo ha tondu kuri andu mangenda kuriganira children's home exactly hau gukorwo ndando ya mafu ri nitukumira no mugundo uyu wothe ni wa kirathimo no wa kirathimo koguo namba ni cio cio kindu kedaugite ngai angikahe mugundo wa children home ndigaka nyumba cia mabati gwicira ngai ni ndu igwa ore juga nginya kanitha horo wa gwicira ngai nikio Mr. Maina arakurika no irigite gitengera de okwenda acoke kou Raine ndicoka tondu ni ngwenda kuona haria ora makinyire ndida gwicira ngai. Okay. I don't like gwicira ngai. Wow. Na kure Barrows Ridge farothi ri umuthe gwiciria muguro cio wothe urarigicerio na miti gwathi nambe na kuhandwo Barrows Ridge. Barrows Ridge. Na Barrows Ridge kwa tigarite cia I think 3 of them. Yes. Koguo Barrows Ridge ni kundu kwega na he mundu uma atume mbeca muthenya wa umuthi mundu ndatwarite muthenya wa Saturday ari okure Australia. Okay. By the way Barrows Ridge guritwo ni I think no mundu mwe wi guku ukoragwa estate na hahogo thutha witu no mundu mwe wi guku acia ngi othe me diaspora Barrows Ridge we ndiwi ngiheta ha no ingiuga ni tariri. When we talk of 10 minutes from Kitengela town nitakuma town guthie is it Muthaiga also na tuga niyo Muthaiga wa Gitengera na korwo mundu no kiambio ne Barrows Ridge hari ari handu very strategic handu hena mukaore to Eden Park mwirigire na tumiti wega aya nao makite hakuhi na Barrows Ridge ri ni masetete standard cia kaeria gakoria kange I think ona ciana cia mutumia ro ko US wetagwo Esther January ciana ciake nicio kire kuyonera mugunda na ikigira hoteli yo etagwo Eden kugwa na tokeria rise ne ara maina cire getutatu tutiu mutumia uria o tukona ni ndiamenya ni makuwi tanya bisa ini kire to Sagaruia umwe wari amaithite Barrows Ridge murata wa Pastor Garuia na ana thikwa ona Ikuru na ithu tucio momete ona Ikuru magiukana getha mwana muda nyina riu makana gitondu mahura aciro magiuga atiriri mam
Drona tu mugo drona we guthaka tini manyumba meguko guo. Ya. Koguo nyumba iria ciakitwo hau na undu umwe urangenia andu aingi marathie Balozi Ridge marenda gwaka. Ucio niguo ndu arangenia muno. Ndurari mugunda munene wa mugunda wa Buroti Twerofu na ni muirigire na wina gate. Na riu muthenya wa muthi ri urikane handu hothe harathi na mbere wega ri. Yes. Ni hakona miti. Niguo. Tondu ni habatara rira fresh. Yes. Nikiona ugora eseti cia iguru ciko cia tasi kurugira kathini uguo itoka cikahugia kariera keho we kega we nikio turonire ni wega turigiceria mugunda wothe na miti ni rathi na mbere kuhandwo nginya uguo turari uguo nigetha yambie gukura tu no kwena mbura yambie guthie kurite o kahoro ndece tutigitie Buroti thatu uguo na nginya icio no tuguthi na mbere na kukimanengera. Okay, kuguo mugunda ucio ri one turendia Buroti cia 50 by 100 no igwe ni kuirigire na kwina gate na riu metera irigiceria kuguothe ugenda guka gwaka haha kana ugenda kugura kia gikio na ugenda negera mwana wakwa gakaho kana uri kwenda gwika nakio riu eno gutwitua itigaite cia ithatu cici rima 2.6 million, a deposit of 500,000 icio ingĩ ũkarĩha ũkahora kwa ihinda rĩa mwaka mũgima. Fact icio ndatũrĩ Saturday njĩre mwaka mũgima nĩ gũkorwo ndarĩkia atĩ ona kwa icio na mbeca wĩna deposit icio ingĩ Ngai nĩ agũkũhe nĩ gũkorwo warĩkia. Koguo rĩ hũra thimũ ĩ tũgũtarĩria gũtũma tũnĩjwe deposit ona ndĩtũmĩkaga once. Koguo nĩ ũkoraga mũndũ aratũma wiki ĩno na next week aratũma 250 kana tũkamũbanga tũkamũka division kale gũtũma deposit ĩyo tũne magũtũma mbeca icio ũngĩhota gũcitũma o rĩmwe kũrĩ andũ me mabũrũri mena regulations. Kwa nĩ ũkwenda kũigithia Balozi Ridge ciatigara cia cigana cia ithatũ. Kwa nĩ ũkwenda ũkorwo wĩ part yakuo hũra namba ĩno 0798 008 ni yakwa 0798008008 kana inbox kana uke WhatsApp twaranirie kana ya Mr. Maina 0720203721. Undu morangenia ne ati mundu wothe ukugura kia thiina wa Balozi Ridge nyaronaga kia gya free kuria Diapwani na nejo ni maigwe taito ne shoima marecire ni ndikwa kia Diapwani free ndagora Balozi iyo iko cia icio twambite gucitenga na ni irarutirwo taito under the name of Maliland kuguo no transfer to wa gwikira kuguo ni ukwenda cia icio itigarite ithatu deposit ni 500 and then icio ngire na mwaka mugima mundu wa cash ukehererio 200 urihe 2.4 na bado ririkane rio na kia kuria Diapwani na ukiririkane ati nginya marihi ma transfer cia taito tutiragwitia urahe kuguo ni tawina taito igire na njira nguhi. Yes, kuguo hura namba icio nigetha ukorwo ri party ya andu aria megukorwo mari kuria Balozi Ridge ni itura ria riri no ngenda kumenya ciegi Balozi Ridge ri urie Pastor Garuya niwe muikari wa Gitengera egwikwira wega wa Gitengera. In fact Gitengera mundu wothe uragura tha ici ena advantage ni ndo expressway irokire kuhingura mieke no na konza at the end of the day. Yes. Kuguo wewe kwenda mafu ya Miami Gardens ndumo na Balozi Ridge na baisho wekirwa house screen ine ni ugucihura kana uke inbox ya twarani. Pastor tohoe tulike gaturume ka uthingu ni twagutia na twagucokeria ngatho ni tondu wa wihokeku na ni tondu wa tha ciaku ni wega Ngai o ringi ni twakwira ni thengio tondu tutingigana riri nawe no tugi waku ni ndacokia ngatho ni tondu wa gutuhe tabarira yo muthenya wa muthi na ni wega ni tondu kamundu ni egwatira title deed yake mwathani makiria gukorwo na kuhunjia ni watuma Ngai twigwatire mugunda ikemwe mutura muoyo undu ucio Ngai ni twagucokeria ngatho na twagutia ndaria kirathimo giaku iguru ria Mr. Maina na iguru ria baruthi gutuhe Jehova platform ino mutura muoyo ritwa ria kuritio na riagirire andu aya ku Jehova ni macoka iguru ria maundu-ine mothe na mihuko-ine yao na merutira sadaka ciao na marathi makamondoka na matũma mwana ũyũ ũngĩ Ngai othe ndaria kĩrathimo no tugi wa rĩtwa rĩaku rĩnĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mwathani kwĩna mũgũnda ũrendio kũrĩa atu mwathani Jehova ndahoya breakthrough ya mbeca mahingũre mĩrango kwogoci na gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩaku ndarathima ũmwe witũ Ngai wĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ arutirania wĩra na Balozi Jehova othe ndamaiga moko-inĩ maku umaririkane no mahotane nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire kwogoci na gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩaku wĩ wa gũtĩo na gwĩkĩrĩrwo mũno Ngai na kwogoci waku no wa tene na tene kĩo twagũcokeria ngatho na nĩ wega-inĩ waku Ngai no wa mũrũgwo Jesu Kristo mwathani witũ nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Well, thank you so much. Mundu ukenda kumagaria Kamondo kana kumagaria taito ino ya Kamondo no amuikirie kanyamu karia Ngai akumuhotithia gwetukira na mbeo ndako ndaheana ya 0703 748
325 0703 748 325 0703 748 325 rocio korore mwega riu ino kama ndo gutwara ko ino ukuigirwo no taito ni murata wakwa kaba harengo ni twandi uyu ndiko kuga ikio account ni yaku ya bengi kare hau no ikio kadi wa murata sawa so thank you so much mukigena mahinda mega na mariga kwena Mother's Day koguo mundu gwera kuhurithia mamu wao bisha kuma riu ginya Sunday na no to extend next week maybe ginya Wednesday aiko mami wanyu no wende kumuhurithia bisha cia Mother's Day twina offer ya ciringi 2,000 hari bisha 10 ni undu wa offer ya Mother's Day todo Sunday ni Mother's Day so thank you so much and God bless you.